Nĩ mweri ũmwe mũhĩtũku kuma rĩrĩa hameno yambirwo mũciĩ-inĩ ũyũ, andũ a nyũmba na arata magĩcakaya gĩkuũ kĩa mũirĩtu wa mũciĩ ũyũ ũrĩa wakuire akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta arĩ na mahĩa ma mwaki. Esther Wambui andĩkĩtwo wĩra wa nyũmba itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na erĩkanaga ahĩire nĩ mwaki thutha wa kũgwa akĩruga. Tatawe ũrĩa ũkoretwo akĩmarera kuma gĩkuũ kĩa mami wao akiuga thĩna ũyũ weyumĩririe kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Ngĩona agwa ngĩmwĩta ngĩmwĩra Wambui nĩkĩ, akĩnjĩra nake ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Lucy Wanjikũ ũrĩa nĩ mwarĩ wa nyina na Wambui arauga mamenyithirio ciĩgiĩ mũtino ũyũ thutha mũtheri, akiuga matirĩ na ũma wa kĩrĩa kĩahanĩkire. Anti ageria kũthikĩrĩria ndeto icio akĩhana ta arahithwo, no nĩ okire akĩnjĩra ndaigua mwarĩ wa nyũkwa nĩ arahĩire na ndaiga nĩ ngũkwĩra. Ũkĩa mũnene ũrĩa ũgũmĩire bamĩrĩ ĩno ũtũmĩte maikare o mekonotete kuona matirĩ na ũhoti o wothe wa kũrĩha ngarama nene ya thibitarĩ ĩrĩa yatigirwo nĩ mwana wao. Mũciĩ ũyũ ũrĩa ũhana ndiũĩ gĩkũyũ kĩrĩa kĩega ingĩkĩhũthĩra no matirĩ mbere kana thutha, tondũ ũrĩa ũnyitĩrĩire gũkũ ũgwĩtwo Wanjikũ nĩ wa kũrĩmia. Thutha wa gwĩka mũcango mahotire kuona o mbeca nini tu iria ikoretwo ikĩmateithĩrĩria kũhingia o gĩcunjĩ kĩnini tu gĩa thirĩ ũrĩa marĩ naguo. Nĩ tũronire 50,000, koguo icio ingĩ bado no tũrageria tũkĩhoya ũrĩa tũgũciona nĩguo tũhote kũneo mwĩrĩ witũ tũthike. Bamĩrĩ ĩno rĩu nĩ yikĩtie ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega oro ũndũ ũmwe na thirikari kũmateithĩrĩria ũrĩa mwĩrĩ wa mwana wao ũngĩrekererio nĩguo mahote kũmũhurũkia. Mũndũ ũngĩkorwo ena ũteithio angĩenda gũteithĩrĩria njĩtagwo Joseph Kamau Kimani, na my telephone number is 0722 445947. Mĩhang'o yao ya o mũthenya ĩkoretwo ĩrũgamĩte gũkũ, nao andũ a itũra arĩa makoretwo makĩmateithĩrĩria magĩtangĩka ngoro ona kwaga wa gwĩka o tiga gũcakaya hamwe nao na kũmũmĩrĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrwo.